Ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa ĩkuoya makinya ma kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma bata thirikari-inĩ, rĩu mũtabarĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩ arekereirie riboti njerũ ya kuonania ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ hatarĩ ũigĩrĩrĩki harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025. Harĩ riboti ĩno, mamwe ma mahũthĩro ma bajeti makarahũra ciũria kĩondo rita, kwa mũhiano wabici ya president ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 817 na gũcaba kandi cia kũnyita andũ ũgeni mĩcemanio-inĩ ya thingira wa iregi ũndũ mena maratathi mangĩ. Ũũ arĩ kuga atĩ gũcaba maratathi kũrahũthagĩra ciringi mirioni 68 harĩ o mweri na ciringi mirioni 2.2 harĩ o mũthenya. Ningĩ ũramati wa thingira wa iregi ũkarehe thimũ ĩtarĩ mũthimũri ũkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 12 harĩ mwaka mũhĩtũku, ciringi mirioni 399 ikĩhũthĩka na mĩako ĩtathiraga ya kwagĩrithia mĩako ya thingira wa iregi, gũkũ nacio ciringi mirioni 540 ikĩhũthĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagwo ma president na nini wa hau kabere. Ũhũthĩri ũngĩ wa kwarahũra ciũria nĩ wa atari kĩondo rita arĩa makoretwo makĩamũrwo nĩ President William Ruto, arĩa marĩkĩtie gũthethera kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1. Atari a president maũndũ-inĩ megiĩ Kenya na bũrũri wa Sudan makĩhũthĩra ciringi mirioni 62, gũkũ atari a president ciĩgiĩ ũrekeri wa ohwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 46. Atari angĩ arĩa menyũrĩirwo keki ĩno nĩ atari maũndũ-inĩ ma kũhũrana na itoi arĩa mahũthĩrĩte ciringi mirioni 450, atari a kĩwonjoria makahũthĩra ciringi mirioni 97, atari a mĩbango ya thirikari makahũthĩra ciringi mirioni 150, gũkũ na atari a ũthũrimi wa honge cia thirikari makĩamũkĩra ciringi mirioni 251. O riboti-inĩ no ũngania wa magoti ũkaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rwatanyĩte kũngania magoti ma ciringi tiririoni 2.7, ĩndĩ no ciringi tiririoni 2.16 ciũnganirio, thirikari ĩgĩcũngĩrĩrio gũkomberera mabirioni ma mbeca. Ona gũtuĩka thirikari na President William Ruto ũrĩa ũmĩnyitĩte rwathatha matironania itanya o rĩothe rĩa kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma bata, motungata maingĩ ma thirikari ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ magathiĩ na mbere na gũkobobana. Kĩũria kĩnene nĩ rĩa atongoria magathengerera maũndũ marĩa matarĩ ma bata na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mbeca kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, ndeto yakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Ngai no mwega.